Kuhingũrwo gwa kĩganda gĩkĩ gĩa Coopers gũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria Kenya mahingũre iganda gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria bũrũri gũkũra kĩwonjoria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩno maugĩte thĩna mũnene ũrĩa ũrahinyĩrĩria ene iganda ici nĩ onjoria arĩa marathondeka indo cia ngungo na koguo kũraga kambuni iria ingĩ. Nĩtũragĩkeneire thirikari mwaka ũcio ũngĩ nĩ marakĩrutĩte wĩra mũingĩ wa kũrora ũhoro wa andũ arĩa marakĩruta wĩra ũcio mũru wa kwendia fake product nigetha tukanyihanyihia uhoro ucio. Ndanagura cumbĩ ukaigua cumbĩ wora cumbĩ nĩ mwega ukahe ng'ombe yani ikaria cumbĩ gaciara ikaga na kũruta thigira. No so far this time kumarabia kuhũthĩra cumbĩ ũyũ ndina mĩaka ĩna. Arĩmi nĩ makeneire ũnyitanĩri wao na kambuni ĩno marĩ na mwĩhoko atĩ kũhingũrwo gwa kĩganda gĩkĩ nĩ gũkũmaguna ona makĩria. Ũngĩhũra ndagĩtarĩ a Coopers nĩ mokaga nĩ mamĩkaga sure mũno nĩ take time nĩ oka nginya farm nĩ arora ng'ombe ũrĩa hana kuma hau nĩ akwĩra namba tu ũrĩa mũgwĩka. Kambuni ĩno yugĩte ĩrĩ na mũbango wa kũhingũra iganda ingĩ igĩrĩ o mwena ũyũ wa Tatu City Ruiru ĩrĩ ta njĩra ya kwararamia ũthondeki wa indo cia gũteithĩrĩria arĩmi a ng'ombe cia iria. Ndawa iria ingĩ twendagia nĩ cia gũteithia mũrĩmi ahote kũgĩa maciaro marongerereka nigetha akorwo nĩ aragĩa faida irongerereka. Kũhingũrwo kwa iganda ta ici iria irathondekera indo ciacio cia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ kũratanywo kũhonokeria mũrĩmi thogora wake wa mahũthĩro na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya. Ngiribotera Inooro TV ndĩ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.